ni mutumu wakeri BBI ni njega. BBI ni ratunyitithania ta bururi. BBI ni ngari igutukua turi ithuothe. No oge ungiuma we tukagia hihi mutino tume ngari no ya BBI tugatikuna tutigakorwo na ngari ingi ya gutukua. Nie ndirenda gugeciria ati no tukinya handu tukorwo ati in mwaka wa 2022 ithuĩ tukorwo ati turi mwena wa mungethanĩro turi aingi no tuganagwo ati twari aingi tungikorwo tutebangite kwiragwo mbogo nyingi itiriki itire thathi ni na mbogo ocio ciragwo cikaranagia hamwe ti undu wa kwendana cikaranagia ni gukorwo igamenya atiri imwe ngithii kando ni kurungirwo ni mundu uguo ngarikiria njugi atiriri Mount Kenya no kuo kwina Kiereweke no kuo kwina Tangatanga no kuo kwina Inua Mama no kuo kwina Embrace no ta kuo wakorwo na githurano 2022 rekei tumenye twigikuyu tutikana korwo ati kuri mundu uratumirwo guku gwitu guka gutugayania tondu bururi wothe no ukene muno kura ciake ko igigayana to uria gukoretwo no tugithii na mbere ithuĩ turanyita BBI guoko na turamenya ati maundu maitu mothe ri ni makunyitirwo ha na whoever will be the president ithuĩ tutigakorwo na agakorwo ari